Kanitha mwathani agocwo. Hallelujah. Praise God. Who is happy to be in the house of the Lord this morning? Gwenda kumunyita ogeni muthenya wa umuthi thiini wa githomo gitu gia keri. Muigue muri most welcome. Inyu mwiguku na maratufuata mitambo-ini. Mwathani agocwo. Tukwambiriria githomo gitu gia keri na rwimbo namba 302 riria twatwarana na Mwathani. Riria twatwarana na Mwathani Jesu tumurekerwo njira niwe. Riria twathikira uge wake noko na ciarĩ twarana na ithuĩ. Tumwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Nduma yatumana ngaja yacoka tũmĩrĩrie twĩnũge rũĩ-inĩ. Jesũ hamwe na ithuĩ no tũkahotana tũngĩathĩka na tũmwĩhoke. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Nĩ hinya kũmenya wendo wa Mwathani o kinya tũmenyithio nĩwe. Gĩkeno kĩnene kĩrĩa twĩheagwo twamwĩhoka ningĩ twathĩka. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Twatwarana nake rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitanĩte moko nake. Twatũmwo tũganie tũtegwĩtigĩra no kũmwĩhoka na gwathĩka. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Ciugo iria igũtũtongoria muthenya wa umuthi githomo-ini gĩkĩ gĩa kerĩ ikuma Timotheo wa kerĩ kĩbungo gĩa kerĩ kamũhari ka 20. Atĩrĩrĩ, nyũmba ĩrĩa nene ya mũndũ ndĩkoragwo o indo cia thahabu na cia betha cio ciki, no nĩ ĩkoragwo ona indo cia mbaũ na cia rĩũmba. Indo imwe cia icio ihũthagĩrwo o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũndũ mũnene, na iria ingĩ ihũthagĩrwo hĩndĩ ciothe. Tũgũcoka tuhe praise and worship. Mwathani agocwo. Haleluya. Amen. Mwathani nĩ mwega na atwĩra nyũmba yake gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. Bwana asifiwe. Ona ũmũthĩ tũramwĩhoka nĩ gũkorwo gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. Hamwe na ciugo citũ cia gũtũtongoria nĩ tũgũthoma Thaburi 16 miaka mũhari ka 5 na tũgũthoma ithuothe hamwe. Bwana asifiwe. Amen. Na nĩ twambĩrĩrie. Jehova niwe Ngai ũrĩa ngaĩte, ona nowe rita rĩa gĩkombe gĩakwa, werĩ iriga rĩrĩa ningithĩtio nĩwe
ũnyitĩrĩire. Haleluya. Gĩkũyũ atĩ wee-rĩ iriga rĩrĩa Rĩingithĩtio. Nĩwe Ehe. ũnyitĩrĩire. Haleluya. Arauga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ arakuma kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Amen. Na ndĩrenda kũina rwĩmbo rũrĩa-inwo atĩrĩrĩ, maya nĩ marurumĩ ma irathimo ciaku cigĩũka. Amen. Hallelujah. Maya nĩ marurumĩ ma kĩ? Mairathimo. Ma kĩ? Mairathimo. We ũrenda kũhonio, marurumĩ nĩmo maya ũkũigua. Your miracle of healing ĩgĩũka. Bwana asifiwe. We ũrenda kũrestore. Maya nĩ marurumĩ ma kĩ? Hallelujah. Aha tũrĩ ho tũthiaga. Aha tũrĩ ho ithuĩ twambĩtie. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Aha tũrĩ ho ithuĩ twambĩtie. Aha tũrĩ ho tũthiaga. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai
Tumwabudu Bwana maana anastahili ibada ya sifa. Anastahili ibada ya sifa. Anastahili ibada ya sifa. Anastahili ibada ya sifa Bwana. Anastahili ibada ya sifa. Yeye peke yake anastahili sifa. Tumwabudu na mioyo yetu. Tumwabudu na nafsi zetu Bwana.
we wĩ mwega Ngai. Tũtigatiga kuuga wega waku Ngai o nginya rĩ Ngai. Warĩ mwega ira, ũrĩ mwega ũmũthĩ Ngai. Na nginya rũciũ we ũrĩ mwega Ngai. Ngai wĩ mwega mahinda-inĩ mothe. Mahinda ma gĩkeno, mahinda ma kũrĩra. Ngai we wĩ mwega Ngai. Tũtigatiga kuuga wega waku. Father, we exalt your mighty name, King of all glory. Lord, you are good. Your goodness is forever in the mighty name of Jesus, God. Father, Lord, you are mighty. We exalt you, O God. Ngai wewe mwega kuma kiambĩrĩria nginya mũico Ngai. You know the end from the beginning. Na nginya hau gatagatĩ Ngai, we ũrĩ o mwega Ngai. Thank you, King of all glory, Jesus, oh Father, because you are powerful, oh Lord. You are Ebenezer, King of all glory, oh Lord. You are mighty, oh Lord. Father, King of all kings, we come before your presence, oh Lord, declaring that Jesus, totire Ngai ũngĩ tiga we. You are the only Lord that we worship, O God. O we nĩwe twĩroreire Ngai. O nowe tũgũturĩria maru Ngai. We worship you, Prince of Peace, O Lord. Thank you for your unconditional love, O Father. Faithful King of all glory, God. Atĩ o ũrĩa ugaga nĩwĩkaga Ngai. Tũkuga wĩ wega Ngai. Ona ihinda rĩa gũgweterera, tũgwetereire Ngai. That we will not grow weary, God, because you are a good God. Na nĩ ũtwĩkĩte wega. We know that, God, you are doing us good. Ate Ngai, you are working. Even when we do not know, when we do not see you working, Ngai, ate dore watiga, gũtwĩka wega Ngai. Father, King of all glory, thank you for you are our healer, God. Thank you for you are our restoration, God. Thank you for you are our breakthrough, God. Thank you, God. Ati we niwe ũtũrũagĩrĩra Ngai. Thank you for you are our shield, O Father, King of all glory. Thank you tondũ niwe mũheani Ngai. Thank you nĩ tondũ wa o indo ciothe ũtũhete Ngai. O haha tũkinyĩte ũmũthĩ, it has taken your mighty hand, O God. Thank you for the gift of life, O God. Thank you for the gift of good health, O Lord. Lord, even those who are sick, may they say that they are well, O God. Ona arĩa matarĩ kĩndũ nĩ mauge atĩ nĩ atongu Ngai. Thank you, God, for all that you have given unto us, O God. Thank you for the love that you've given us, surrounding us, O God. We thank you for our church, O God. We thank you for our nation, O God. Thank you, tondũ Ngai ũtũrathimĩte na irathimo ingĩ ona tũtetagia Ngai. But God, you say that you do exceedingly abundantly, O God. Na nĩtũroka Ngai, twĩna ngoro, with expectant hearts, O God. Na twĩna wĩtĩkio Ngai, that you have already done unto us, O God. You have already granted the desires of our hearts, O Father. Father God, many a times, O God, twĩhĩtie Ngai. We doing it unknowingly and sometimes knowingly in disobedience. Father, we come with repentance. Tuahere mehia maitũ Ngai. Cleanse us, O Lord. That Lord, as we approach your throne, we may be worthy to receive from your bounties, O God. Tũkauga nĩ wega Ngai. We mwega Ngai. Thank you even, Lord, for our leadership, O Father. We cover them with the blood of Jesus, O Father. That, Lord, as they serve you diligently, O God, they will serve in accordance to your will, O Father. Father, thank you, O Lord. May you give them wisdom, understanding, and intelligence that is divine from you, O Father God. That, Lord, may you renew their strength every day. That, Lord, there will be alignment, O God, in their governance in accordance to your will, O Father. Father, we thank you for our families, O God. Lord, you are the head of our families, O God. We niwe twĩhokaga Ngai.
Lord, you are our shepherd, O Lord, and with you we will lack nothing in our families, O Father. God, in the mighty name of Jesus, oh God, tukuga ati twina ugima mwega wa mwiri Ngai, ati twina thayo family-ini citu, that there is harmony in our families, God, that there is love in our families. Lord, you are our shepherd, and we will lack nothing, oh God, that we have resources in our families, oh God, that we have togetherness in our family, oh God. Guy, when we have you, we will lack nothing, oh God. Father, we thank you for the parents, oh God, for the guardians, oh Father. Ate okumaga kwao na gushoka kwao. Tukuga ate ni kurathime. Tondu we niwe muheani Ngai. Thank you, Jesus. May you increase them, our parents, in wisdom, oh Father. Ate mahote gutuga family ciao. That as they serve you through their families, they will do it diligently in the mighty name of Jesus, oh Lord. Thank you, Father, even for these children, oh God. Ayate mahigete shukuru. We thank you, Orea Omarorete, all these 2 terms, oh God. And it is because of you, oh Lord, that they are now back home safely, oh God. We do not take it for granted, oh Lord. We thank you. Natuko ugate magioka kohuroka Ngai. At Lord, they will, as they rest their bodies, oh Lord, that we reject natukarega any harmful distractions, oh God. Tukugate holiday no. Nego corona purpose which is divine. Nego corona joy, oh God. Ona magikenaga Ngai. Ate Ngai hatire kedoshia na shitoshi kwa Ngai. Now they will seek you and they will know you in the mighty name of Jesus, oh Lord. Father, we thank you for every blessing that you've given unto us. Tuagushokeria gatho ni todo wa mawira maitu Ngai. God, you are the provider, oh God. Father, you are the Father of increase, oh God. Ate kuria dumara hoera mawira Ngai. Wenewe oheanaga Ngai. We bring our businesses unto you, covering them with the precious blood of Jesus. Toka hoera ate Ngai. There is expansion, oh God. There are great opportunities in our businesses, oh God. Na Ngai toka hoera ate kihoya kukiugete that we are lenders, oh God. We are lenders and not borrowers, oh God. That Lord, we are givers in the mighty name of Jesus. We will use it in stewardship and generosity in the mighty name of Jesus. Oh God, we pray for your favor, oh God. We pray for favor over our income, oh God. We pray for increased opportunities, oh God. We pray for favor, oh Lord. We pray for creative ideas. We need to unlearn. We will unlearn them so that we may move forward, oh God. Gai wewe mwega Gai. Na netoe ate we haha. Na nyoto igwete Gai. You say that where 2 or more are gathered, there you are. Na netoe we haha na newa ato igwa. And we say thank you because you have already answered us in the mighty name of Jesus. Gai toko ugane wega Gai. Even for this sanctuary, we surrender it unto you, oh Lord. That Lord, may your will be done. That Lord, you are, there is breakthrough, there is restoration, oh God. There is a change and a shift of mind, oh God. Thank you, Father, because your will be done, oh Father. We surrender our minds, we surrender our hearts, oh God. That Lord, may change prevail, oh God. May your will be done in the mighty name of Jesus, oh Lord. We thank you for what you've done even for the world, oh God. That there is that breakthrough over HIV, oh God. Cancer. It is going to come in the mighty name of Jesus. We thank you, oh Lord. And Father, we thank you for every mind that may be going through despair, for every mind that may be going through depression, oh God. That, Lord, may you touch every mind with your peace and with your strength, oh God. Father, we come against every spirit of addiction, oh Lord. At a guy, the enemy only comes to steal and to kill
steal, and to destroy, oh God. Nitwaregana na maheni mothe mago magai. Ate God, you alone will be served, and your will prevail, oh Father. Thank you, Jesus, King of all glory. Thank you, and we worship you, oh Lord. We thank you, and we surrender everything unto you, oh Father. And this is our prayer of faith in Jesus' name. Amen. Our Father who art in heaven, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptations, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Maretwa mothe madakane maku we Jehovah mobi wa mothe koko retwa lele kona mothe Maria mena netandetio nawe maretwa mothe madakane maku we Jehovah mobi wa mothe koko retwa lele kona mothe Maria mena netandetio nawe. Thank you very much, praise and worship. Nyumba-inĩ ya Ngai kwari gũtikoragwo na heho. Thank you, Mary, we appreciate you for the good work that you are doing. Na rĩu nĩ hĩndĩ ya presentations, tũhe kwaya, alafu Mugumo-inĩ East District meharagĩrie. Karibuni sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi hii ya leo tunaimba wimbo wa lugha ya kutoka hapa upande wa kusini, which is South Africa, na lugha yenyewe ni Kizulu. Wimbo ambao tunaimba unasema minangombezwa ngisezulwini. Ukiweka kwa Kiswahili ni ninawasikia wakiimba huko juu mbinguni. Karibuni. Minangobezwa
Thank you very much, the choir. Tumahorera rohe. Manya luga. Kwa itule manya luga ciothe. Thank you muno choir. Mugumo-inĩ East. Member wa Mugumo-inĩ East tumire. Tuke presentation itu. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njoni tafurahini papo. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi, alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba ndio asili ya wema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini papo. Bwana wangu tena Mungu, ndilo lake jina. Roho yangu wala kunikana. Msalaba ndio asili ya wema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini papo. Atakiri langu jina mbele za Babaye, anipe mahali tena mbinguni nikae. Msalaba ndio asili ya wema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini papo. Nĩ hĩndĩ ya kũhoera ciana, Elder Alice. Mwathani agocwo. Rĩtwa mwaigua nĩ Alice Wachira. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Watoto njooni. Tutaanza kanisa kwa kukiri imani ya mitume, tutainuka sote. Tuitikie tubure ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu,
kwagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ okoima kũu, oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Praise God. Praise God again. My name is Jane Wajiko Kiare and I have a memory verse. John chapter 3:16, it says, "For God so loved the world, but he gave his only begotten Son, but whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life." Thank you. Boy. My name is Sally and I have a prayer. May the Lord of Jesus Christ and the love of God and the fellowship of Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tutapiga magoti watoto, tuombe. Piga magoti, tuombe. Mungu wetu, tunyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi asubuhi ya leo. Tunaliinua, tunaliabudu jina lako takatifu, tukikushukuru kwa wema wako, kwa fadhili zako. Asante hata kwa sababu ya watoto hawa ambao umetupatia sisi, Mungu wetu, tuweze kukulelea. Nitukuhoya Ngai witu ati ona tugikurerera ciana ici utuhete, ni ugutuhe hekima tuhote kumarera uria we mwene Ngai witu ungienda tumarere. Ona tugacokia ngatho Ngai witu ni tondu wa kumenya ati ciana ici utuhete Mwathani, ati ni wacimenyete ona citanombwo nda-inĩ citu Mwathani. Ona tukenda gugucokeria ngatho Mwathani tondu o mwana ni hari mibango ĩrĩa wamũbangĩire, tugakũria twĩnyihitie Ngai witu, witikire ona gutumenyithia mibango ĩrĩa ũbangĩire o mwana, ona niguo tuhote kumarera uria we mwene Ngai witu ũngĩenda kumarera, niguo ati ona rĩrĩa magakũra Mwathani matikanatige njĩra ciaku, magakũra na njĩra icio na mibango ĩyo Ngai witu ũmabangĩire. Na tukenda kuhoya Mwathani ati ciana ici irehetwo nyũmba-inĩ yaku nĩ cigũkũra cigĩkũmenyaga na nĩ cigũkũra cikwendete Mwathani, tondu nĩ cikũrutwo kiugo gĩaku, na nĩ tũrahoya atĩ matigũtuĩka o ciana cia kũiguaga kiugo gĩaku, no nĩ magũkĩrũmĩrĩra ona mekage ũrĩa kiugo gĩaku gĩkĩmathĩte, ona nĩguo makũre magĩgũkenagia Mwathani, na makũra magĩgũkenagia. Tukahoya Ngai witu watapata kibali machoni mwako Mungu wetu, na hata machoni mwa wanadamu wengine, na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia. Na hata wanapoenda kufunza na walimu wao kwa lugha ambayo wanaielewa, tunaomba Mungu wetu ukawapa uelewa wa neno lako, na hata walimu ambao wamejitolea kuwafunza hawa watoto wetu, tunaomba ukapata kuwabariki. Na watu wanapowafunza hawa watoto wetu, hata hao pia walimu tunajua wanayo mahitaji, tunaomba Mungu wetu ukawatimizia mahitaji yao, na ukapata kuwabariki kwa kazi ambayo wanaifanya. Na yote Jehova yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Tunaomba hata wanapoondoka ukapata kuwazingira kwa damu ya mwana kondoo, na wakati huu ambao ni walikizo, wakati ambapo watakuwa na wazazi wao, tukiomba ya kwamba watakuwa na uhusiano mwema na wazazi wao, na hata utawalinda kutokana na ajali na kutokana na mabaya ambayo yanaweza kuwafikia. Na yote Mungu wetu, tunaamini ya kwamba umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. JSS tunao. JSS wako kanisani.
Nitasimama tuombe pamoja na watoto wetu. Tutapiga magoti. Mungu wetu, Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya hawa watoto wetu wa JSS. Tungetaka kuwakabidhi mikononi mwako. Asante kwa sababu umekuwa nao tangu walipokuwa watoto wadogo, umewafikisha kiwango hiki ambacho wako kwacho. Tunaomba Mungu wetu kaendelea kuwabariki, na hata wanapoenda kufunzwa neno lako likapata nafasi katika mioyo yao na likapata kuwaelekeza, na hata wanapoendelea na masomo yao katika hiki kiwango cha elimu. Tunajua wengine wako katika gredi ya 9 na watakuwa ni watahiniwa wa mwaka huu. Tunaomba Mungu wetu utakuwa pamoja nao na utawapa uelewa wa yale maswali ambayo wataulizwa, utawawezesha kuyajibu maswali vizuri, na matokeo yakiwa ni mazuri utakumbuka kuliinua na kuliabudu jina lako. Kikumbuka hata walimu ambao wanawafunza shuleni, tunaomba Mungu wetu utawapa hekima hata wanapowaandaa kwa ajili ya mitihani, wataweza kuandaa vizuri. Kikumbuka hata walimu ambao wanawafunza hapa kanisani, nao Mungu wetu endelea kuwabariki na hata ukawapa hekima wanapoendelea kuwafunza neno lako. Tunaomba kwamba neno lako litapata nafasi katika mioyo yao na litakuwa ni kama taa katika maisha yao, taa ya kuwamulikia, na watalificha katika mioyo yao wasije wakakukosea. Na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Na tumeomba tukiamini umetusikia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Haya youth. Mungu wetu na Baba yetu, twalinua twaliabudu jina lako takatifu. Twasema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Asanti kwa sababu ya hawa watoto wetu, vijana wetu wa kike na kiume. Tunakushukuru Mungu wetu, kwa maana tukiwaona twajua ya kwamba tunao viongozi wa leo na hata wa siku za baadaye, na twajua ya kwamba wako katika viwango tofauti. Kunao wale ambao wako shuleni katika shule za upili, wengine wako katika vyuo vikuu. Kunao wengine Mungu wetu ambao wamemaliza masomo yao ya vyuo na wengine wanatafuta kazi, na wengine Mungu wetu tunajua ya kwamba wamepata kazi. Hawa wote Mungu wetu tunakushukuru kwa viwango ambavyo wako kwavyo. Tunaomba ukaendelea kuwabariki, na tunajua kwamba kunazo changamoto ambazo vijana katika nchi yetu wanakabiliwa nazo hasa wakati huu. Naomba utawazingira kwa damu ya mwana kondoo, na tukiamini ya kwamba hakuna hata mmoja wao ambaye atadhurika, kwa maana Mungu wetu utawazingira kwa damu ya mwana kondoo, na utawajengea ua ambao mishale ya yule muovu haitapata kuwafikia. Na tunaomba Mungu wetu hata hawataathirika na shinikizo rika, hasa lile ambalo ni kuathiri kwa njia hasi. Hawa Mungu wetu utaweza kuwatenganisha na mabaya ambayo yanaweza kufikiwa na ambayo yanaweza kunuiwa kuwafikia. Kishukuru hata kwa viwango ambavyo wako wamefika kwa wakati huu, na wale ambao Mungu wetu wanatarajia kupata kazi kutoka kwako, tunawafungulia milango, kwa maana wewe pekee ndiye uwezaye kuwafungulia milango, na milango ambayo utaifungua hakuna yule ambaye anaweza akaifunga. Wafungulie hiyo milango ambayo wanatamani na wanatarajia kutoka kwako, na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Tukiomba hata
wanapofunzwa neno lako litapata nafasi katika mioyo yao na litakuwa la kuwaongoza katika maisha yao. Na tunakushukuru kwa sababu yao na hata kwao kuchagua kuja hapa kanisani. Endelea kuwabariki na tunaomba ukaendelea kuwatimizia mahitaji yao. Na haya yote Mungu wetu tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Thank you very much, Elder Alice. Let us appreciate Elder Alice. She has done a good job. We also appreciate our youth. We also appreciate our JSS. And we also appreciate our children. Si umeona kama mtoto kamekuja hapa kanasema I have a prayer. Kamelan. Si kamefanya kazi mzuri. So we should motivate them every time. When they do something good, we clap for them. Mahinda maya tũkũhe our LCC secretary atumanyithie maũndũ marĩa marĩ ho. Welcome. Thank you. Mwathani agocwo kanitha. Njoera iguoka ũguo. Thank you mũno. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo Ngai nĩ akoretwo hamwe naniĩ. Njuge rĩtwa rĩakwa nĩ John Mwaũra Gĩcũhĩ. Ndĩ mũhonoku, ndĩna thayũ wa Ngai, na ngathiĩ na mbere ngĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tha ciake. Ũmũthĩ kwĩ tarĩki 3 mweri wa 8 nĩ ngwenda handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ hamwe na mũtungatĩri witũ Reverend Daniel Kamau ũrĩa ndarĩ na ithuĩ ũmũthĩ tondũ nĩ athiĩte rũtha, kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka, na ndĩmũnyite ũgeni inyuĩ mwĩ gũkũ na nginya arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mĩtambo. Ngauga karibuni sana nĩguo tũthiĩ na mbere na kũgoca na kũhoya Mwathani. Nĩ ngũria kana no tũkorwo na mũgeni, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũkũ kanitha-inĩ ũyũ, ũrũgame nĩguo tũkuone na tũhote gũkũnyita ũgeni na njĩra njegega. First time visitors. First time visitor. Twĩna mũgeni. Ngwĩhoya kwaya manyite mũgeni witũ ũgeni. Thengio kwaya, mũgeni witũ ũcio warũgama, na kũngĩkorwo kwĩna ũngĩ ũtanarũgama, nĩ ngũria thutha wa gĩthomo mũtikae kwamba kũinũka. Ushers nĩ mekũmuonia harĩa mũngĩthiĩ keheri-inĩ nĩguo na ithuĩ tũhote kũmũtuga na mũgĩe na kanya ga kũgeithia amwe a elders aitũ. Karibuni sana. Nĩngwenda kũmũririkania mũtaratara wa gĩthomo gitũ nĩ ũracenjirie hanini. Service ya mbere ĩrĩa anjagia kwanjia thaa 2 kamiri, tene ĩranjagia thaa 2 na ndagĩka 15, rĩu ĩrĩa anjagia thaa 2 ĩgathira thaa 4 na ndagĩka 15, nĩguo nayo service ĩno ya Gĩkũyũ ĩkanjĩrĩrio ta kamũtugo thaa 4:30 nginya thaa 6:30.
na nĩ tũroria mũndũ angĩkĩenda gũka tene service ĩyo ya mbere. Kanitha nĩ ũhingũragwo tene nĩguo ũgakĩnyitanĩra na gĩkundi kĩa praise and worship kũmũthathaiya Ngai. Ũmũthĩ service ya mbere tũgũtongoragio nĩ Ebenezer District, nayo ĩno ya kerĩ tũratongorio nĩ Mugumo-inĩ East. Deacons arĩa me duty nĩ Mugumo-inĩ East. No ta mũtugo nĩ tũrakĩhoya deacons arĩa othe me gũkũ ihinda rĩu rĩakinya rĩa kũmũtungatĩra Ngai mwĩrutĩre, tondũ a Mugumo-inĩ East no magĩkorwo matarĩ aiganu kana makorwo matarĩ kuothe. Nakĩo kiumia kĩroka gĩgakorwo gĩkiumia kĩa brigade. Brigade nĩo magatongoria service ya mbere na ya kerĩ, gakorwo na service igĩrĩ. Nao deacons othe magakorwo on duty. Arĩa me service ya mbere we deacon umenye we on duty, na arĩa magakorwo service ya kerĩ o ta ũguo. Na tũkũmũcokeria ngatho tukĩmũhoyagĩra Mwathani athiĩ na mbere akĩmũteithagia nĩ ũndũ wa kũmũtuga. Kuma kwĩ LCC group leaders nĩ marahoywo arĩa matanengeranĩte reports, calendar of events na budget meke ũguo ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gwĩbanga. Akorwo mũtineanĩte mũneane ũmũthĩ. Kuma kwĩ evangelism team, evangelism maratũririkania o mũthenya wa Wednesday hĩndĩ ciothe nĩ tũrĩkoragwo na mahoya na devotion rũcinĩ kwanjĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Nĩ service ya ithaa rĩmwe, ũkagĩa na ihinda rĩega rĩa gũthathaiya Ngai ukĩmũhoyaga, ukĩmwĩraga mabatara maku, ũnyitanĩire na andũ arĩa angĩ. Koguo it's a good experience. No ndĩmwĩhoe angĩkorwo he mũndũ ũtarĩ oka agerie mũno oke, tondũ nĩ ũhoro mwega kwanjanĩrĩria midweek na Mwathani. Na health team nĩ maratũririkania atĩ mena wabici harĩa first floor kũng'ethera wabici ya administrator, na hau niho matũheagĩra services cia kũrora ũgima wa mwĩrĩ. Koguo mũndũ wothe ũngĩenda kũrorwo no athiĩ hau na nĩ egũkora mũndũ ũkũmũrora. Kuma kwĩ Christian education nĩ tũramenyithio atĩ nĩ gũgakorwo na seminar ya grade 9, ciana iria ci grade 9, tarĩki 16 mweri ũyũ wa 8, na ĩkanjĩrĩria thaa 2 rũcinĩ. Na aciari nĩ marehoywo maregister ciana ciao kũhĩtũkĩra kwĩ teacher Paris Ndirango. Ikana ekuo no ngwĩciria he handũ hangwe gũthiĩte. Nĩ tũmũĩ we register with the teacher Paris. Nakĩo gĩkundi kĩa Women Guild nĩ maratũririkania fellowship ya Friday ĩgatongorio nĩ Mugumo-inĩ West na Town District. Mugumo-inĩ West na Town District service yao ĩkanjĩrĩria thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kanitha-inĩ. Nao youth nĩ maratũririkania atĩ o Saturday kwanjĩrĩria thaa 8 mena mathakagĩra kũrĩa kĩwanja-inĩ gĩa kanitha, na a youth othe nĩ marorio, nĩ marerwo karibu sana. Ũmũthĩ nĩ kuma na service ya youth kũrĩa hall ĩgũtwaranaga na service ya mbere. So nĩ ndamwĩra ũhoro wa brigade, wiki ĩno ĩroka nĩ ya brigade, na nĩ mũkũririkana kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ moetwo video cia CAC TV na nĩ cigũthiĩ na mbere kuonanio wiki-inĩ ĩno ya brigade
koguo tukorio we tune in niguo gugi support brigade itu. Na mareo hau kiumia-inĩ kĩu nĩ mabangĩte, this is a Sunday school ministry, nĩ marabangĩte mũtaratara ũretwo Operation Mariza Homework. Ciana cirĩũkaga cirorio magokaga na mabuku mao ma homework na karamu, materials cia kwandĩkĩra kwanjĩrĩria thaa 3 rũcinĩ nginya thaa 6:30, na nĩ marĩgĩteithagio wĩra ũcio nĩ arimũ ao. Na aciari makorio ciana igĩũka makamapakĩra snacks nĩguo maikare makĩrũmarũmaga, ciana nĩ imenyerete ũguo. Nĩ tũrarikanio nĩ TE atĩ nĩ marahoya ithuĩ mũndũ wa kwenda kwĩrutĩra kũrũgamĩrĩra an inmate. An inmate nĩ andũ arĩa mohetwo marenda gwĩka diploma ya TE, ordinary diploma. Ũngĩenda kũrũgamĩrĩra inmate ũmwe nĩ ciringi 7,000. No korio no wasiriane na Elder James nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nao nĩ tũkũririkana kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũrarĩ na ũhoro wa macakaya. So family ya Mĩrĩ wa Ngeci nĩwe ũĩkaine mũno ta cũcũ wa Kanyĩrĩ hamwe na Town District nĩ maramũcokeria ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũranyitanĩire nao na mahoya na kwĩrutĩra kwanyu hĩndĩ ĩrĩa maracakayaga gĩkuũ kĩa mũirĩtu wao ũretagwo Agnes wa Moyo Kanyĩrĩ, na makauga Mwathani amũrathime mũno, magacokia ngatho nyingĩ. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Nĩ ngwenda welcome Elder Charity Ndung'u nĩguo athiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ngai akumio ona gwagĩa heho kana kwahana ta kũrĩ na heho, Ngai agũthiĩ na mbere na kwambarario na kũgocwo. Harĩtwa njĩtagwo Charity wa Ndung'u na kĩroko kĩega nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, akoretwo arĩ mũnene na mũnjiguĩra tha thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo rũcinĩ rwega. Ndarũgama haha na nĩgetha ndĩmũmenyithie kwamũrwo kwa mũtungatĩri na ngũthoma irũa o ũguo rĩandĩkĩtwo kuma presbytery. Kwanĩrĩra ũhoro wa kwamũrwo kwa mũtungatĩri, kuona atĩ presbytery ya Thĩka nĩ yamenyithirio nĩ komĩtĩ ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Robert Mugambi Riũngũ, mũtungati wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ, nake agĩtĩkĩra ũguo. Ona presbytery ya Thĩka ĩgĩtĩkĩra onayo. Na kuona atĩ presbytery ĩno ya Thĩka nĩ yetĩkĩrire atĩ mũthuri ũcio ti Reverend Robert Mugambi Riũngũ nĩ aharĩirie wega atuĩke mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, na ĩgĩtua atĩ nĩ gũthiĩ na mbere kũmwamũra atuĩke mũtungatĩri mũthenya wa kiumia mweri 17 wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ akorwo kwĩ mũndũ wanyu we ũĩ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre kana wĩtĩkio wa ũcio ti Reverend Robert Mugambi Riũngũ, ũngĩgiria amũrwo atuĩke mũtungatĩri, nĩ agĩrĩire gũthiĩ mbere ya presbytery ya Thĩka ĩrĩa ĩkagomana kana ĩgomanĩte mũciĩ-inĩ wa PCEA Makongeni Church mũthenya wa kiumia mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ wa kanana mwaka ũyũ wa 2025 thaa 3 cia rũcinĩ o Ibũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo kana wĩkĩrwo kĩhoto, presbytery nĩ gũthiĩ na mbere kwamũra ũcio
Reverend Robert Mugambi Rĩũngũ na kũmũingĩria wĩra-inĩ wa ũtungatĩri. Watho wa Presbytery ya Thĩka, irũa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ Reverend David Gĩtũndũ Kamau, Presbytery Clerk, na rĩrĩ nĩ rĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere rĩa kwamũrwo kwa mũtungatĩri mũthenya ũyũ wa kiumia mweri 3 wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Ngai amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na ibada. Nĩ ngwenda kũnyita ũgeni on behalf of our parish minister, MLCC chair, thĩinĩ wa service ĩno ya kerĩ, mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agwĩke wega na kũrathime. Karibu sana katika TTC. Thank you very much. To appreciate our LCC secretary nĩ gũtũhe matangatho mega. Tucoka to appreciate Elder Charity nĩ matangatho mega. Mahinda maya tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ, na ithomo rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Danieli 1:3 nginya 8, tuthomerwo nĩ Dominic Mwangi. Rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ rĩ kuma Timothy wa kerĩ 2:15 to 26, tuthomerwo nĩ Milka wa Njahi. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Dominic Mwangi na ngũmũthomera ibuku rĩa Danieli 1 kuma 3 nginya 8. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka akĩatha Ashipenazi ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩre andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa anene, na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke, na marĩ athaka makĩonwo, ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ, ningĩ makorwo me na wara mũingĩ, ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ, o arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amũrute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei na ona rũthiomi rwao. Nake mũthamaki agĩgĩtua atĩ maheagwo mũthenya o mũthenya rwega rwa irio iria arĩaga na we mwene, na maheagwo ndibei ĩrĩa anyuaga, nao maikare ihinda rĩa mĩaka 3 makĩrĩaga irio oro icio, nĩgetha thutha ũcio magetĩkĩrio maikaranagie na mũthamaki nyũmba-inĩ yake thĩinĩ mamũtungatĩre. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurĩtwo-rĩ, hagĩkorwo harĩ na anake amwe a ciana cia Juda, nao nĩ Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Nake mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmatua marĩtwa mangĩ. Danieli akĩmũtua Beliteshazaru, nake Hanania akĩmũtua Shadraka, nake Mishaeli akĩmũtua Meshaka, onake Azirairia akĩmũtua Abednego. No rĩrĩ, Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki, ona kana na ndibei yake ĩyo anyuaga. Tondũ ũcio agĩthiĩ harĩ mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki, akĩmũthaitha atĩ etĩkĩrio gũthema gwĩthahia kũu. Ngai amũrathime.
Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngũmũthomera ithomo rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma Timotheo wa kerĩ 2:15 kinya 26. Na ngũthoma njĩtagwo Milka wa Njahi. Ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora, ona wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Na rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhuhuto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igũtwarĩrĩria andũ arĩa makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Nao rĩ, amwe nĩ Ahumenayo na Fileto, nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhetũka, na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrĩmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire nakĩo kĩoretwo rũũri rũrũ atĩrĩ, Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani no atigane na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ, to indo cia thahabu na betha irĩ kuo ciki, no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba, na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe, na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ angĩtheria atigane na maũndũ marĩa matarĩ gĩtĩo, no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩo, kĩndũ kĩamũre, o kĩrĩa kĩagĩrĩire mwene nyũmba arutage wĩra nakĩo, na kĩrĩa kĩharĩrĩirio wĩra o wothe mwega. Na rĩrĩ, ũragĩra merirĩria marĩa moru ma wanake rĩ, na ũrũmagie ũhoro wa ũthingu na wa wĩtĩkio na wa wendani ona wa thayũ, mwĩ hamwe na arĩa makayagĩra Mwathani mena ngoro theru. Na rĩrĩ, regana na maũndũ marĩa moranganagio na ũrimũ, na marĩa moranganagio nĩ andũ arĩa magĩte ũmenyo, nĩ ũrĩa ũkũmenya atĩ nĩmo maciaraga njũngitano. Nayo ngombo ya Mwathani ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũgitani, nĩ kaba ũtuĩke mũndũ wĩkindĩire harĩ andũ othe, mũndũ ũĩ kũrutana na mũkirĩrĩria, ningĩ ataarage ahoreire andũ arĩa mamũkararagia, nĩguo atĩ kũngĩhoteka Ngai aya gũtũma mahere nĩguo mamenye ũhoro ũrĩa wa ma, na magakorwo macokete kwĩigua, moime mũtego-inĩ wa mũcukani nĩ ũndũ wa ũrĩa matahĩtwo nĩ ngombo ĩyo ya Mwathani, nĩgetha macoke gwĩkaga ũrĩa Ngai enda. Mathomo maitũ megũkinya hau. Ngai arathime mathomo make. Thank you very much, Dominic and Milka. Tũma-appreciate matũthomera wega. Mahinda maya tũkũrũgama na igũrũ twarĩrie ngoro citũ na rwĩmbo rwa 213, Mwathani Jesũ. Mwathani, rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ. Mo
Tukite tutitikite Mwathani mirigo miritu muno ma thiini wa ngoro citu. Mirigo Mwathani ira Mwathani turehete Mwathani hariwe. Mwathani tura Mwathani tware hariwe niguo twaura na utuhe Mwathani kihuruko. Ke Mwathani tukana ngoro citu utumenyithie Mwathani wendi waku nigetha Mwathani tugie na ngoro ya kuhiga na ya kumenya. Kiari Mwathani na ithuĩ ba muthingu na utweke uguo. Koria Mwathani igwite muno Mwathani uke uciukirie. Iria ciagite Mwathani thayo ke Mwathani ucihe thayo. Iria Mwathani ciagite kumenya ba muthingu ucio uke Mwathani uciemenyithie. Kiari Mwathani ukateci Mwathani tondũ Mwathani kwari na ba muthingu kwari Mwathani na kuongerera. Ona ni Mwathani na ngoro yakwa ba muthingu. Ukimokirie ba muthingu na ni njukiria. Ukimaria ba muthingu na ni njariria. Kana kwa Kristo twahoya ona ningĩ tũgweterera. Amen. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe no cio nĩguo ũndũire wake. Bwana apewe sifa. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kĩhara wa Ndirango. Makĩria macio mothe ngahonokio nĩ Mwathani. Nĩngenagĩra Ngai na ngamumbũra tondũ wa ũhonokio wake. Na makĩria kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ ũcio wa matu-inĩ na gũtũrania nake matukũ arĩ mũthia. Nyumite thĩinĩ wa parish ĩtagwo Gathaithi. Gathaithi ĩkũrĩa Kiambu, thĩinĩ wa Kiambu County. Constituency ĩtagwo Gĩthũngũri thĩinĩ wa presbytery ya Gĩthũngũri. Na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ akĩhete tũke thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Thika Town Church nigetha twarie kiugo kĩa Ngai. Kwenda gũcokeria athuri a kanitha ngatho hamwe na mũtungatĩri ona Evangelist Tyrus tondũ wa kũhe mweke wa gũka kwaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthenya ũmũthĩ nigetha tũigue ũrĩa Ngai ekwenda. Bwana apewe sifa. Nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũthoma kanitha ũyũ kahunjia no nĩkĩgĩũkĩte kuo kwĩna maũndũ mangĩ through my friend your Evangelist Tyrus ũkĩmenyete nake ihinda inene na twakorwo nĩ tũthomete nake thukuru o matĩna matiganĩte kwa ũhoti wa rĩtwa rĩa Ngai. Mwathani agocwo. Praise be to God. Nĩgwĩkenera Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Ngai kona niĩ Ngai nĩ akĩndathimĩte na akahe mũtumia na tũkarathimwo na ciana igĩrĩ cia tũirĩtu na tũragoca Ngai mwena wa Gathaithi. Tũtingĩhotire gũka nao tondũ gũkiumĩte o tene na haitũ no haraihu. Makĩnjĩra ndakinya ndĩmũhe ngeithi ciao nĩ mwaciamũkĩra. Megũthoma Gathaithi kwĩna maũndũ mekuo. Ndakĩmera nao mathi matũrũgamĩrĩre mwena ũcio na niĩ njũke mwena ũyũ tũthiĩ na mbere na kwaria kiugo kĩa Ngai. Nĩ twathomera mathomo maitũ merĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ. Na ithoma rĩrĩ ritũ rĩa mbere nĩ twĩ rũgano rwa ndungata ici cianyitĩtwo na nĩgũthiĩ mathiĩte magatahwo tondũ mũthamaki nĩaigĩte nĩekwenda anake arũngarũ, nĩekwenda anake mena ũtaũku nigetha mamũtungatagĩre. Na haha nĩho kĩambĩrĩria kĩa andũ arĩa twĩtaga Abedinego Meshaki rĩrĩa manyitirwo na Danieli makĩnyitwo magĩthiĩ bũrũri ũyũ marĩ nigetha matuĩke a gũtungatagĩra mũthamaki. Na rĩrĩa manyitirwo kuo kana rĩrĩa mũthamaki endaga he maũndũ marĩa augire angĩenda me thĩinĩ wa anake aya ekũreherwo na nĩamagwetire maũndũ matiganĩte mũno hau. Na akĩreherwo anake ana na Danieli arĩ ũmwe wa anake acio. Mwathani agocwo. Na ũndũ ũmwe warĩ ki mũno anake aya marĩ meke nĩ marĩ mathomithio language ya kũndũ kũu na nĩ marĩ makorwo makĩrĩa rũĩga kana irio cia kuma metha-inĩ ya mũthamaki. Na akĩna ndibei ya mũthamaki agĩna irio ciake. No Danieli ũndũ augire atĩrĩrĩ we nĩakwenda arekwo ndagethahie na indo cia kwa mũthamaki. Mwathani agocwo. Kĩongo gĩa kĩhunjio gĩakwa nĩ gũkorwo
uigitwo apart ni ndigwata na Gikuyu, it is being set apart tondu we wi kindu kia goro muno. Mwathani agocwo. Mundu gwitwo Danieli ni kumenya amenyire we ni wa goro muno tondu maundu maria muthamaki endaga ni amenyire enamo tondu heko ndari namo we ndangiathurirwo. Mwathani agocwo. Ithuĩ na ithuĩ nĩ gũthurwo twathurirwo nĩ Mwathani na tũgathurwo na njĩra ya mwanya mũno. Nĩ thogora tũrutĩirwo na ti thogora mũhũthũ mũno, nĩ thogora wa mũtharaba-inĩ. Jesũ agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ tũgĩtuĩka akristiano, na nĩkĩo twĩtagwo akristiano mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mbara tũrũĩirwo na nĩ thogora tũrutĩirwo, thogora wa mũnene mũno ũcio wa mũtharaba. Mwathani agocwo. Koguo mũndũ wĩtwo Danieli nĩ amenyire we ndagwĩthahia irio cia kũmũthamaki tondu we nĩ amenyire nĩ mũndũ wa thogora mũnene mũno. Na ho haria twekora ithoma ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ ibuku rĩa Timotheo, na nĩho ngwenda tondũ naho tũkĩnyitithanagia na kiugo kĩu gitũ thĩinĩ ibuku rĩa Danieli. Ciugo citũ cia gũtũtongoria ciuma thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Timotheo wa kerĩ, kamũhari ga thĩinĩ ka 20 chapter 2, nakĩo kakuaga ũhoro wa nyũmba nene. Na no thome rĩu rĩ, thĩinĩ wa nyũmba yothe nene rĩ, to indo cia thahabu na betha cikoragwo ciĩkuo ciki, no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba, na imwe ciacio rĩ nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩĩku, na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩndũ kĩigĩtwo nĩ tondũ wa gũtuĩka nĩ kĩndũ kĩega kĩa wĩra ũngĩtĩĩka. Na rĩu rĩ, mwandĩki wa ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo nĩ mũndũ wĩtwo Paul, na akĩandĩka nĩ aratuonia wega, arari na mbica hũthũ mũno ya gũtuonia mbica ya nyũmba nene. Na hau mbere nĩ akwarĩtie ciugo nene mũno cia mũndũ ũrĩa agĩrĩire gũikara mũndũ mũtĩĩku wa ũngĩruta wĩra mwega wa gũtĩithia ũrĩa ũmwĩtĩte. Na rĩu rĩ, Paul nĩ aratuonereria mbica, agatuonia ũhoro wa nyũmba nene, araingĩra thĩinĩ wa nyũmba, akaingĩria andũ thĩinĩ meciria make thĩinĩ wa nyũmba, akamonia thĩinĩ wa nyũmba nene rĩ nĩ rĩ indo itiganĩte, o tũrĩa kũrĩa tumĩte kwĩ indo itiganĩte thĩinĩ wa nyũmba citũ. Nĩ kũrĩ itĩ, nĩ kũrĩ TV, nĩ kũrĩ indo ingĩ tũhithĩte na tũkaiga strong room. No rĩrĩ, thĩinĩ wa nyũmba ĩyo itũ rĩ, nyĩndĩ imwe cikoragwo kuo, ingĩ nĩ cia gũtĩĩka na ingĩ ti cia gũtĩĩka. Mwathani agocwo. Ingĩ nĩ tũrutithagia wĩra na ingĩ tũtirutithagia wĩra. Na noho tuonaga mbica ya rĩrĩ, kwĩ indo tũkoragwo tũigĩte, icio ndũhũthagĩra ona nĩ wariganĩirwo nĩcio, tondũ mawĩra marĩa ciarutaga kana ibatiĩ gũkorwo cikĩruta ndagĩka ĩno kwa ihinda rĩu itikoragwo ikĩruta. No taguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, andũ nĩ metĩtwo na mĩtĩre ĩtiganĩte. No rĩrĩ, nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, hihi Ngai nĩ atwĩtĩte thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa ũngĩtĩĩka kana ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Paul nĩ ageria kwĩra Timotheo atĩrĩrĩ, no hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ angĩtheria, rĩu nĩ anjia kwaria ũhoro wa mũndũ, mbere akwaragia ũhoro wa indo. No rĩu rĩ, mũndũ angĩtheria no atuo ta kĩndũ kĩngĩtĩĩka. Ngwenda kwaria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na ũhoro wa kwaria na ngerekano itiganĩte nĩgetha Ngai atũteithie kũnyita ũrĩa Ngai arenda mũthenya wa ũmũthĩ. Nyũmba ĩyo citũ tũkoragwo rĩ, na ciĩrĩte atene na megũkũ no mambie me witness. Tene nĩ gwakoragwo na ndiro yaigagwo wega mũno, na mũciari wa mũtumia akoragwo na service ya ndiro ĩyo. Nĩ hakoragwo na ikombe, nĩ hakoragwo na thani na mbirika na gĩbũyũ ciigagwo kũu. Na mũciari nĩ atendaga kuuga atĩ indo icio ciĩ kũu nyũmba ĩyo nĩ ikombe na thani na mbirika na gĩbũyũ kĩa mũgeni. Tiguo gwakoragwo. Gwakoragwo na thani na mbirika na ikombe cia ageni, na itiahutagio nĩ mũndũ ũngĩ tiga rĩrĩa gwoka mũgeni mũciari akaruta nĩgetha ahote gũcabu ageni ake arĩa nao. No ikombe ici ingĩ cia plastic twahũthagĩra kũu, gikombe kĩrĩa gĩkuĩte mĩromo nĩkĩo akũheaga. Thani ĩrĩa ndũrĩku nĩyo yakoragwo ĩ riko, nĩyo yaruta mawĩra marĩa me riko mũno. Mwathani agocwo.
no rĩrĩa mũgeni oka rĩrĩa district ya Kinya nicio ciarutagwo ihenya mũno rĩrĩa pastor angĩokire cũcũ wa kuma Konoke nicio ciarutagwo nĩgetha cihũthĩrwo tondũ ona twaciĩtaga ikombe cia ageni. Mwathani agocwo tondũ ciarĩ cia gũtĩĩka. Nĩ wega endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani tũmenye ona ithuĩ Ngai atwĩtĩte twĩtĩtwo thĩinĩ wa wĩra wake, na nĩ wega na ithuĩ twĩyũrie thĩinĩ wa ngoro citũ atĩrĩrĩ, ĩ hihi Ngai atwĩtĩte tũrute wĩra ũrĩa wa gũtĩĩka. Mwathani agocwo. Na no mbere no mũhaka tũmenye ithuĩ ene no mũhaka tũngĩkorwo tũrĩ andũ a gũtĩĩka. Tũkorwo andũ mangĩtĩĩka ithuĩ ene, ta kĩndũ kĩu gĩakoragwo kĩigĩtwo ndirũ ĩyo, na nĩ wamenyaga we ũngĩhĩtia ũnyitwo nĩ maũndũ maku ũkĩrute, mũcirĩ ĩkorwo agĩkĩnyua gĩkombe na ũkĩnyua cai nakĩo, nĩ angĩakũũririe we wĩ mũgeni na nĩ ũngĩcemania nakĩ na mbara, tondũ kĩndũ kĩrĩa hũthĩrire kĩo kĩene nĩ gĩa gũtĩĩka. Mwathani agocwo. Na ithuĩ endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai nĩ atwĩtĩte, ametuita na akatuweka wakfu, aturutĩte kũrĩ andũ aingĩ mũno, aturutĩte thĩinĩ wa thĩ, agatũiga thĩinĩ wa ndiro yake, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a gũtĩĩka. Mwathani agocwo. Tũrĩ andũ a gwĩka atĩa? Rĩrĩa weyona ũguo ũgĩkinyũkia na ukamenyaga we nĩ ũrutĩirwo thogora mũnene mũno, kuna gharama kubwa imetolewa kwa sababu yako, na nĩkĩo ũretwo Mũkristiano tondũ hena thogora mũnene Ngai akũrutĩire. We ukamenyaga we wĩ mũndũ wa gũtĩĩka. We ona no ugaga niĩ ndĩ gĩkombe kĩa ndiro, ndĩ gĩkombe kĩa mũgeni, kwa maana wewe ni mtu wa kupewa heshima na Mwenyezi Mungu. Wewe ni mtu wa kupewa heshima kwa maana wewe umetengwa na umewekwa wakfu. Mwathani agocwo. Na no kĩo mũndũ wetwo Danieli nĩ emenyire we ena apocecete maũndũ macio mothe mũthamaki endaga, we ndangĩthũkia na indo cia kwa mũthamaki. No endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ tũretwo nĩ Mwathani, rĩngĩ nĩ twetirwo nĩ Ngai, no rĩngĩ nĩ tũrekora nĩ twetokoyanirie ndaka-inĩ tũgĩcoka na kũrĩa tũrutĩtwo, na Ngai ũcio ti wendi wake. Mwathani agocwo. Ũcio ti wendi wa Ngai, atekorete tũ backslide-ĩte maũndũ marĩa atũtunyũkithirie kuma kũrĩ mo, twakorwo rĩngĩ nĩmo tũrakorwo mũthenya wa ũmũthĩ tũrakenera. Mwathani agocwo. Nĩ tũrutĩtwo thĩinĩ wa wĩhia, tũgakorwo nĩ tũrakenera wĩhia ũrĩa twehagia, tũgakorwo Akristiano nĩ maracoka wĩhia-inĩ. Tũrutĩtwo thĩinĩ wa muku na njũgitano, tũguo Timotheo arerwo. Nĩ twakorwo tũrutĩtwo thĩinĩ wa ndeto itarĩ na kĩguni, no tũgakorwo nĩ tũre entertain ndeto itarĩ na kĩguni. Ngai nake akarakara na agatũririkania, inyuĩ mũrĩ andũ akwa nyendete na ngagũra na thogora mũnene mũno. Mwathani agocwo. Nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, hihi niĩ ndĩ kĩndũ kĩigĩtwo kando nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũngĩtĩĩka. Mwathani agocwo. Nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, Ngai hihi nĩ akũigĩte mwanya-inĩ kana amekuweka kando kwa sababu ya kazi ambayo ni kazi njema, ambayo ni kazi ya kupewa heshima. Mwathani agocwo. No ugata Danieli atĩrĩrĩ, ona irio cia mũthamaki cina cama ũrĩ, tondũ thĩ ĩna cama. The world is so sweet. Ĩna maũndũ maingĩ mũno maronania mena cama mũno. Rĩngĩ ũkoneka ta kwa Ngai ta gwĩ kũmboeku, no kwa Ngai ti kũmboeku. Danieli aigire atĩ ona irio icio cianunga wega, ona cia cama wega, niĩ ndĩ gwĩtukania nacio, atĩ nĩgetha niĩ nduĩke atĩ ndĩ wacio. Aca, niĩ ndĩramenya thogora wakwa. Na wĩ ta Mũkristiano, mwaka rũgame ki uge niĩ ndĩ Mũkristiano kũna, ona thĩ ngĩthiĩ mwena ũyũ kaba ndigwo no niĩ nũngie. Mwathani agocwo. Nĩgetha tũrũgamĩrĩre Ũkristiano. Rĩrĩa wamenya we Ngai nĩ agũthurire na agĩgwĩkĩra rũũri, Ngai nĩ agũthurire na agĩkũiga kando, nĩ wagĩrĩire kũrũĩrĩra Ũkristiano. Mwathani agocwo. Nĩ wagĩrĩire kũrega na maũndũ mothe ma thĩ, maũndũ mothe mangĩkenia mũndũ, marĩa mangĩgũkenia matirakenia Ngai, no tu marakenia, macio Ngai ndakenagio nĩmo. Mwathani agocwo. No rĩrĩa wamenya atĩ we Ngai nĩ agwĩtĩte, na mũndũ wĩtĩtwo nĩ Mwathani na akaigwo kando, maya nĩmo maũndũ marĩa akoragwo namo. A person who is called and set apart by God akoragwo ahana ũũ, nĩoĩ purpose yake. Bwana apewe sifa. If you know and you have been set apart, you know your purpose. Iwe nĩwe gĩtũmi gĩaku, nĩwe gĩtũmi gĩaku. O kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nene tũrerwo thĩinĩ wa Timotheo nĩ ĩrĩ purpose yayo. Ndũngĩkora mũndũ akĩnyua cai na thani, na ndũngĩkora mũndũ akĩrĩa gĩtheri na gĩkombe. Thani ĩ wĩra wayo, gĩkombe kĩ wĩra wakĩ? Wakĩo.
we nĩ ũĩ purpose yaku weteirwo kĩne mwathani nĩkĩ Ngai agwĩtire na rĩrĩa agwĩtire nĩ akũmenyithirie gĩtũmi gĩaku gĩa gũgwĩta nĩ warutĩra Ngai wĩra gĩtũmi kĩmwe kĩa Ngai gũgwĩta the one purpose of God to call you nĩ kũmũrutĩra wĩra ũtarĩ na kũnoga kũmũrutĩra wĩra ũtarĩ na ũhinga kũmũrutĩra wĩra ũtarĩ na kũnuguna kũmũrutĩra wĩra na kwenda gwaku kũnene mũno mwathani agocwo ũguo nĩguo ũyũ nĩ ũkũmenya purpose rĩrĩa wamenya you have been set apart rĩrĩa wamenya Ngai nĩ akũigĩte nĩ ũmenyaga purpose yaku hii nĩ ũĩ gĩtũmi gĩaku nĩ ũĩ purpose yaku thĩinĩ wa mũciĩ waku nĩ ũĩ purpose yaku thĩinĩ wa wĩra waku ũrĩa Ngai akwĩhokeire tondũ Ngai nĩ akwĩhokeire wĩra purpose yaku thĩinĩ wa ũreri tondũ Ngai nĩ akũhete another purpose at home ya kũmũrera ciana iria tuona haha do you know your purpose when somebody is set apart nĩ amenyaga purpose yake mwathani agocwo another thing mũndũ ũsetetwo apart characteristic ĩngĩ yake nĩ amenyaga value nĩ ĩkĩrĩte price tag ũngĩthiĩ supermarket nĩ ũkora indo ciandĩkĩtwo na price tag itiganĩte ũgakora nĩ ya ngiri gĩkĩ nĩ kĩa 2,000 na 3,000 no value ĩno ĩkorwo ĩtarĩ value ĩkorwo no just a price value nĩ ĩkĩrĩte thogora mwathani agocwo do you know your value tondũ you are set apart mũndũ wetagwo Danieli nĩ amenyire value yake ĩrĩa nayo thĩinĩ wa the kingdom of God na nĩkĩo oigire niĩ ndigwĩthahia nĩ irio cia kwa mũthamaki tondũ nĩ njũĩ value yakwa I know my value thenya ũmũthĩ akristiano aingĩ they are corrupting themselves tondũ matiũĩ value yao they don't know their value na rĩrĩa mũndũ emenya value yake we to mũndũ wa kuoyo na njeki ĩmwe mwathani agocwo nĩ ngũheanĩte example thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ ndoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe andũ erĩ nĩ mathire makĩgũthana na ngari ciao cikĩgũthana ngari ĩmwe yarĩ mũthemba wa Mercedes na ngari ĩyo ĩngĩ yarĩ ngari hũthũ yarĩ ngari ici nene no rĩrĩ rĩrĩa ngari icio ciatuire gũkuo nĩgetha cikĩeherio barabara ngari ĩno nini ĩtarĩ Mercedes yakuirwo na kũgucio no kĩ breakdown gĩokire hau gĩkĩgucia ngari henya mwathani agocwo no ĩno ĩngĩ yeteirwo breakdown ĩkĩhaicio igũrũ rĩa ngari ĩngĩ ĩgĩkuo nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtaga value mwathani agocwo no mwaka ũmenye value yaku ta mũkristiano you must know your value we ti mũndũ wa ũkuagwo o ũguo we mũndũ wa kũheo gĩtĩo tondũ we nĩ wĩhete value mwathani agocwo rĩrĩa wamenya you have been set apart by God nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ Ngai na wĩra ũrĩa mwega na wĩra wake mwega atwĩtĩire nĩ evangelism kũhunjia kiugo kĩa Ngai na tũtiunjagia tu na kũrũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno tũunjagia ona rĩrĩa tũrathiĩ na barabara ona rĩrĩa ũraria ona rĩrĩa ũrarĩa ona rĩrĩa ka maũndũ matiganĩte you preach the word of God mwathani agocwo now you must know your value menya value okay menya value yako wana pewe sifa ũndũ ũngĩ another characteristic ya mũndũ ũsetetwo apart nĩgetha ahũthĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mwega wa Ngai nĩ mũndũ teachable are you a teachable person teachable nĩ mũndũ ũtarĩkaga mũndũ wĩragwo ũndũ akaigua mũndũ ũthomithagio akanyita rĩrĩa Ngai akwĩra gacĩra kaogerete ti kega agagũkania because God will always teach us every day atũthomithagia o mũthenya nĩ wega mũndũ ũrĩa ũsetetwo apart nĩ teachable amenya Ngai akĩmũcorrect kamenya njĩra ici Ngai ndarenda ngere because our God is a teacher and so we must be teachable wana ape sifa rĩrĩa Ngai atwĩta na atũiga kando na arĩa angĩ atũiga kando na maũndũ mathĩ nĩendaga tũkorwo tũrĩ andũ teachable wega endwa kwa thĩinĩ wa mwathani ũmenye atĩrĩ na wĩyũria atĩrĩrĩ am I teachable am I correctable elder district ya kwĩra kaũndũ kana ndũrathiĩ wega rĩngĩ no ko we no kũmũgambĩra ũmũgambagĩrĩra ya mũciari aku akwĩra ndũreka wega we no kuga ugaga we ndũĩ are you teachable wana pesifa are you teachable wega yuta kristiano na Ngai atĩte mũthenya ũmũthĩ na gatũiga kando na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ rutĩire thogora mũnene
tukorwo tũrĩ andũ maiguaga na mangĩtarĩrĩka. Mwathani agocwo. Point ĩngĩ ya mũndũ ũigĩtwo kando na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩgetha ahũthĩrwo na wĩra ũrĩa mũtĩĩku nĩ mũndũ ũĩ standard yake. He knows his standard, or she understand her standard. Standard ndiyo ĩngĩmĩtua atĩa na Gĩkũyũ, no nĩ standard. Nĩoĩ standard kĩ? Nĩoĩ standard yake. Nĩoĩ kĩrathi. Standard no tũmĩte nĩ kĩrathi. Tũtũrigaga standard 1 na standard 2. Mũndũ nĩoĩ kĩrathi. Ngai nĩakũigĩte kĩrathi kĩngĩ twĩtaga kĩrathi kĩa Mũkristiano. No mũhaka ũkorwo rĩu we kĩrathi gĩaku to kĩrathi tu, nĩ kĩrathi kĩa Mũkristiano na Mũkristiano kũna. Mũkristiano ũrerũgamia ta Mũkristiano to nĩoĩ standard yake. Do you know your standard? Mũkristiano mwega kana standard njega, kana ta Mũkristiano aragia ta Mũkristiano tondũ kĩu nĩkĩo kĩrathi kĩrĩa Ngai amũigĩte. Do you know your standard? Praise be to God. Je, we unafahamu your standard? Do you know your standard? Tao nĩ hinya mũno atĩ mwana wa standard 8 etwe mwana wa PP1. Ona cio ngĩkorwo mũndũ oneka mũndũ mũkĩ, mũndũ tarĩ mũgĩ, mũndũ ũrenyihia tatara Mũkristiano kaigĩte na standard njega ambatĩrĩtie agĩcokia thĩ. Maũndũ marĩa Ngai atũrutire kuma kũrĩ mo ũgĩcokia kũrĩ mo. Ngai akũrutire haha wĩcokie, akũrutire haha na wĩ haha wĩcokie haha. Ngai akũrutire mehia-inĩ kũndũ wetugutokanagio tarĩ na mũndũ maũndũ kũndũ kũrĩa tũinaga rwĩmbo ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya agĩthambia wega akĩhaka maguta. Kwa Waing'a ndigacoka, no kũrĩ andũ no maracoka kwa Waing'a. Mwathani agocwo. Andũ no maracokia kwa Waing'a na maũndũ maingĩ matiganĩte. Macokia kwa Waing'a na maũndũ ma ndũire matara value thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani agocwo. Nĩkĩo tugaga kwa Waing'a ndigacoka tondũ no understand your standard. Mwathani agocwo. Do you know your standard this morning? Do you understand your standard? Na no amenya kĩrathi kĩrĩa ũrakĩendaga. Bwana apewe sifa. Ta mũndũ angĩthiĩ standard ya politician, he talks, he acts and he speaks like a politician. Tondũ kĩrĩa kĩrathi akoragwo. When you are a pastor, you speak, you prophesy, you walk like a pastor. Tondũ kĩrĩa kĩrathi gĩgĩte atĩa akoigĩte. No rĩu ithuĩ tũigananĩtio nĩ kĩrathi kĩmwe twĩtagwo Akristiano. Standard itũ ĩgerie gũkorwo ĩiganaine. Why is our country full of corruption? And yet, most of us, almost 80%, we are Christians. And tugaga tũtiyaga. No nĩ kũraiyo. Tondũ standard itũ, we have lowered our standard. Bwana apewe sifa. Ngai arotũteithia tũmate kũmenya karĩa Ngai endaga tũkorwo. Bwana apewe sifa. Lakini mũndũ ũĩ standard yake, he lives in a life of integrity. Aikaraga mũtũrĩre wĩna ũigĩrĩrĩki. We wĩna ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩrĩa ũraikara mũtũrĩre waku, we wĩna ũigĩrĩrĩki. Tondũ you must be a person who lives a life of integrity. Wĩna ũigĩrĩrĩki. We mũtumia wa Ngirũndĩ wĩna ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa ũhetwo. We mũthuri wa PCMF, do you have integrity thĩinĩ wa ofisi ya ũhetwo? Thĩinĩ wa district ya deacon, do you have integrity? Wĩna ũigĩrĩrĩki. Tondũ Ngai nĩatũhete ũigĩrĩrĩki. Mũndũ ũigĩtwo kando nĩ Mwathani and being set apart, no mũhaka akorwo na ũigĩrĩrĩki. Last but not least, mũndũ ũtengetwo kando na akaigwo nĩ Mwathani nĩakoragwo na rũũri na nĩruo identity. Mwathani agocwo. Mũndũ ũkoretwo aigĩtwo kando nĩ tondũ wa wĩra wothe mwagĩrĩru na mwega nĩakoragwo na identity. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Maathai, Maathai macinaga ng'ombe ciao rũa nĩgetha ng'ombe kamenyekaga nĩ ya ng'ania. Mũndũ agekĩra rũũri rwake. Ona mbũri nĩciĩkagĩrwo mũndũ akamenya mbũri ciake ciĩ rũũru-inĩ tondũ nĩekĩrĩte rũũri. Nake Kristo nĩatwĩkĩrire rũũri. No rĩrĩ, rũũri rwa Kristo rũtimenyekaga. Ndingĩcemania nawe menya kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku.
no ciĩko na kwaria gwaku nĩ gũtũmaga amenye kana we wĩna rũũri. Mwathani agocwo. Praise be to God. Tũmaga amenye kana we nĩ kũmenyekanaga we wĩna rũũri rwa ũngai, we wĩna rũũri rwa kũmenyeka we wĩna ũngai thĩinĩ waku, we wĩ mũkristo tondũ wa mĩtugo ĩrĩa ũreka, we wĩ mũkristo tondũ wa maũndũ marĩa ũreka. Praise be to God. Rĩrĩ o hau ha thĩinĩ wa nyũmba nene ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩrerwo thĩinĩ wa mwe. Hau ngũmwĩraga ha indo cia ndiroo aciari a tene arĩa marĩ hau gabere nĩ maraheanaga ikombe kũu gĩcagi-inĩ rĩrĩa kwagĩa macakaya kana kwagĩa ũhiki, na tondũ ikombe cia icagi cikoragwo cihanaine, nĩgetha mũciari amenye gĩkombe gĩake arekagĩra gĩkombe gĩake karũrigi. Nĩ mũtinakorera nanga ithuĩ andũ arĩa twĩna mĩaka 70 no niĩ ngaha ndĩ na mĩaka 70 ithuĩ twakoria andũ acio mekagĩra karũrigi either ka mburu, nyina Njoge agekĩra ka mburu, nyina Kamau agekĩra gatune, nĩgetha ikombe cia thomboca na kũrĩa iruga-inĩ, iruga rĩrĩa rĩgatirihwo magĩthiĩ gũ-sort out ikombe, nyina Kamau nĩ akamenya gakwa nĩ gatune, ka nyina wa Njoroge nĩ ka rangi wa mburu. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ wa ũhũthũ wa gwĩka atĩa wa gũ-sort. No kĩrĩa kĩramenyekana nakĩo tondũ ikombe nĩ cihanaine nĩ karũrigi kana gekĩrĩtwo. Mwathani agocwo. Na andũ rĩngĩ nĩ mamenyaga nyina wa Ng'ani endete mburu, indo ciake ciothe nĩ cia mburu. Bwana apewe sifa. Na ithuĩ nĩtwĩkĩrĩtwo identity nĩ Ngai, nĩ atwĩkĩte rũũri rwa mũtharaba, na nĩ atũgũrie na thogora mũnene mũno, na nĩ endaga twĩke na tũ-act ta Jesũ. Nĩ endaga tũ-act na kwendana na kũiguanĩra tha na kũmũrutĩra wĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe. Mwathani agocwo. Ta wĩyũria atĩrĩrĩ, do I have an identity? Ĩmenyithagia arĩa angĩ atĩ niĩ ndĩ wa Jesũ, niĩ ndĩ wa Jesũ, to kuuga tu no nĩ ndĩna rũũri ruonanagia niĩ ndĩ wa Jesũ. Ciĩko ciakwa thĩinĩ wa itũũra ritũ nĩ moĩ niĩ ndĩ wa Jesũ. Ndũkahane ta mũndũ tũheagwo rũgano rwake mũtumia wĩho warĩ wa kanitha mũno, ndigũa kana arĩ wa Giũndĩ kana arĩ wa Cũa kana arĩ wa Angirikani kana warĩ wake. No mũtumia ũmwe nĩ atũmire ciana ciake cithiĩ gĩthĩi, na rĩrĩa ciathiĩ gĩthĩi gũthĩithia mũtu igĩcererwo, na nĩ tũĩ ihĩ cia tene ũrĩa ciekaga, ciathiaga na mũbara na mũtu wĩ mbagi-inĩ, mbembe ciĩ mbagi-inĩ cigĩthiĩ Kĩciagi. Rĩu ihĩ ciathiĩ gũthĩithia mũtu, rĩrĩa ciathĩithirie mũtu cikiuma gĩthĩi-inĩ cigĩcemania na mũtumia waigwo nĩ ngari gathoko ga kwao, mũtumia akĩũria ihĩ, ndĩrenda mũndũ arĩa kwa mũtumia mũhonoku, tondũ niĩ thabarĩ yakwa ndatukĩrĩrwo na ndathiĩ haraihu mũno, ndarĩrĩre kuo kwa mũtumia mũhonoku, ngaroka gũthiĩ rũciũ ngĩyonaga. Mwathani agocwo. Ihĩ cikĩhũra meciria cikiuga no kwa nyina wa Ng'ania, na kwa nyina wa Ng'ania kwarĩ mũrĩmo warĩ haraihu mũno. Ihĩ ciakwa na mĩbara yacio na mũtu wao makĩringa mũrĩmo mena mũtumia ũcio wakendaga gũthiĩ kwa mũtumia mũhonoku. Na makinya kũu makiuga nyina wa Ng'ania, twacemania na mũtumia ũyũ atũatũmĩra kwa mũtumia mũhonoku, twaiga tũmũrehe gwaku. Mũtumia agĩkenera ihĩ akĩingĩra nyũmba akĩoya marigũ agĩcihe mũndũ irigũ rĩmwe. Kana nĩ thengi tondũ wa kũrehera mũgeni. Ihĩ cikĩrana nĩ ma mũtumia akorwo mũhonoku. Ihĩ cikĩoya ibara ciayo na mũtu magĩka atĩa, magĩcoka mũrĩmo wa kwao. Magĩkorwo mamu wao arakarĩte mũno. Kũu no kũruma na aruma nake ũrĩa ndamũciarire wa ndũĩ. Mwathani agocwo. Nĩ atumia arĩa tene ũrĩa marumanaga, na ndĩ onake tugo kana arĩ mũhonoku. Thutha mũtheri akiumoria mũcereirwo kuna mũtu nĩnje mũtheithirie mũtu tene. Kaĩ mũkoria raini? Akoya aca, tũtinakora raini. Kĩrĩa twĩkire nĩ rĩrĩ, tũkiuma ũguo na ihĩra ciheanaga ndeto, tũkoria mũtumia. Atwa tũmũtwara kwa mũtumia mũhono, ithuĩ twathiĩ kwa nyina wa Njoroge kũrĩa mũrĩmo ũrĩa, nĩkuo rĩu twamũtiga nĩkĩo twacererwo. Mũtumia akiuga atĩ, ke mũtangĩmwehire gũkũ na nĩngoragwo ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo. Ihĩ cigĩtheka kiuga atĩ mamu wao nĩ mũhonoku, tondũ maũndũ marĩa ekaga ti maũndũ ma mũtumia mũhonoku, ti maũndũ ma mami mũhonoku. Mwathani agocwo. Nĩ wega na ithuĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, hihi twĩna identity ona nakuja mangiuga Ng'ania maya Ngai nĩ mũhonoku. Praise be to God. Ng'ania nĩma nĩ mwĩte nĩ Mwathani, nĩ motungata-inĩ ti kwĩte ĩtire, nĩ gwĩtwetio nĩ Mwathani nĩ mũhonoku. Bwana apewe sifa. An identity. Praise be to God. Type of vessel. Tukaragia ũhoro wa indo cigĩtwo kando cia wĩra ũrĩa mwega. No rĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo
nĩgetha twĩmenye rĩ, nginya tũkorwo na indo ithatũ cia veso, kana veso ithatũ. Veso ĩmwe ĩkoragwo used, a used vessel. Vessel ĩngĩ ĩkoragwo useless, na vessel ya gatatũ ĩkoragwo useful. Nĩ wega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wĩyũrie atĩrĩrĩ, am I used, useless or useful? Niĩ ndĩ kĩndũ kĩhũthĩre, kĩndũ gĩtangĩhũthĩrwo nĩ kĩndũ useless, kĩndũ kĩhũthagĩrwo. Tondũ wa nyũmba yaku he kĩndũ ũtangĩte, ona ng'ania kwĩraga ndũgĩte kĩndũ gĩkĩ kĩa wĩra ũrĩkũ, kĩga niĩ gĩkĩ ndingĩte, because it is very useful. No he kĩndũ watũmĩrire ũkĩigaga kũu, it is used, gĩikaraga kũu kĩrereketete, ta kĩrĩaga space ya nyũmba na gĩathũkia maitho matũ, gĩtuire kĩ hau gĩtirahũthĩka, tiĩthiĩ tiĩkome tiĩke atĩa, na he kĩndũ useless, gĩtirĩ ũndũ kĩngĩka. Mwathani agocwo. Wĩyũrie gatagatĩ ga icio ithatũ, we wĩ ha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai? Are you used? Are you useless? Or are you useful? Bwana apewe sifa. Mwathani agocwo. Nĩ wega wĩyũrie ũguo, we wĩ thĩinĩ wa kategori ĩrĩkũ? Na thĩinĩ wa mũkristiano, na wa kristiano nĩ mĩthemba ĩtatũ. Sasa nĩ mĩthemba igana? Akristo nĩ mĩthemba ĩna, nĩ sorry. Akristo nĩ mĩthemba ĩna. Na wa kristiano mahana ũũ. Mũkristiano wa mbere akorwo mũkristiano retired. Mũkristiano ke? A retired Christian. Nĩ ũrona mũthigari aritaĩte. Mũthigari mũritayu ndũngĩmuona na nguo ya ũtungata wake wa kũrĩa arutaga wĩra gwa thigari, kana mwarimũ acokete thukuru gũthomithia, tondũ he is a retired teacher. Now we have a retired Christian. Thĩinĩ wa indo icio ciothe cia Mwathani twagweta, kũrĩa kristiano amwe nĩ retired, nĩ maritaire wĩra-inĩ wa Ngai, matitungataga Ngai tondũ nĩ mandũ retired. Maugaga ithuĩ twarĩ a kristiano, rĩrĩa kanitha witũ waumire kĩhumbu-inĩ, rĩrĩa kanitha witũ waumire cogoria, rĩrĩa kanitha witũ waumire tũmũtũmũ. A kristiano retired. Bwana apewe sifa. Nĩ wega wĩyũrie atĩrĩ, niĩ ndĩ mũkristiano retired. Retired Christian. Wĩra rĩrĩa wetanĩrwo maigaga ithuĩ twarutire ke marute, nĩ ihinda rĩao rĩa kũruta, ithuĩ nĩ twarutire tũheo retire. Mũkristiano ũngĩ namba 2, mũkristiano mũnogu, nĩwe twĩtaga a tired Christian. A tired Christian. Mũkristiano wanogire tene, maũndũ-inĩ mothe nĩ anogire, tiathiĩ district nĩ mũnogu, tiathiĩ ngwatanĩro ya wakana na wa gatano nĩ mũnogu, tiasukumwo ahana hurumbarũ. Tondũ ndĩ na hurumbarũ yakwa, ithuĩ twĩna Tairasi tũthiaga off Monday. Rĩu nani ngiumĩte gĩcagi Tairasi nĩ wa gũkũ we ndahũthagĩra hurumbarũ mũno. Niĩ kũrĩa gwitũ nĩ hũthagĩra hurumbarũ. Rĩu ndahũthĩrire hurumbarũ Monday o ĩrĩa ĩngĩ ũtigane na thirire. Ngĩhappen ngĩtwara thumu nayo. Ũrĩa mũndũ agũithagia ũguo, ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo thiĩ handũ hena mũndũ ũrendekana tũthiĩ nayo ndaci tũkahoe. Rĩu ngatigire hurumbarũ yakwa mũgũnda. Ndamĩonire Monday ĩno ĩngĩ tondũ nĩguo ndakĩrĩ off. Ndamĩkorire hau. Maya Ngai ndiaĩrire ĩcoke thito. Kũrĩa kristiano mahana ũguo, manogire, no macukumirwo, ũcukumwo. Nginya district no aririkanio nĩ Elda. Tũigĩte district yakwa nyina wa Kamau na nĩ thaa 10 na ndũkanacererwo, no mwaka erwo ndũkanacererwo tondũ no mwaka arĩcererwo. A tired Christian. Mwathani agocwo. No wega yũria atĩrĩ, hihi niĩ ndĩ vessel ya wĩra wa Mwathani. Rĩu acoke harĩa hangĩ tuma. Am I used, useless, am I useful? Ũcio mũkristiano tired. Mũkristiano namba 3 nĩ mũkristiano tiresome.
Rua haingeni aito turagwira ho. Ni andu subua. Tiresome ni subua. Ni subua. Athie kwaya. Anogeria andu akwaya tioke tene. Athie district. Ni kwa uto pesa cia kura nyina wa ng'ania to ni arakwiriirwo. No sigire stikarutwo na ndararuta. Subua. Athie gitete gia atumia. Na nĩ marathiĩ gũcokia mwana. Athumburia atumia Mwathani agocwo. A tiresome Christian. Oke kanitha-inĩ. Athumburia elders nenda mwana abatithio. Athumburia evangelist. Na ndokaga kanitha. Tiresome. Unakawayuria atĩrĩ, who are you amongst the three? Tiresome. Arohetia kwirwo onagiaga elder ya mutungatiri okoka moka na muri aingi tiresome arogia kaundu uguo na ndoka kanitha agitinda akigia elder na thimu ona kuri ona diko ni tiresome ni wema ni abati gutara mbeca no ndagiuka no kunogia ria yake Kero tuteithia tutigakorwo twi amongst indo iria cikoragwo thiini wa nyumba ya Ngai cia kunogania. Mwathani agocwo. Na mukristiano wa mwico namba 4 akoe mukristiano twetaga tireless ndanogaga thiini wa wira wa Mwathani. Aruta wira ta karagita ndanogagio ni wira wa Ngai. Ndanogagio ni wira wa Ngai. Utumio mwana kuu gwitu na tipare citu ni athurirwo gikundi kia Girodi akira mutungatiri na Roko Church nie wira Ngai ni ndutete hinda inene muno ndigũthurwo rita ria kana reke ihuruke turare muthenya ungi hau kuga aroma makwega na aria mama amire tene Mwathani agocwo kaida ri itheru ndungiga wi munogu ni wira wake agutigia uguo aria nogu ni amakomete nawe to nduri munogu ruta wira wa Ngai. Be a tireless Christian. Ukiitwa uitike, fanya kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Kamenya kile tumikia Ngai gukwira mutharabaina gitumia gugwita ni murutire wira. Turute wira Ngai twina kio kinene muno. Tukimenyaga ithuwe Ngai ni atuigite ametuweka wakfu. Ametutenga ili tufanye kazi yake njema. Mwathani agocwo. We ni wega ri wiyurie ni aroho eno mega atiriri. Tondu Ngai ni ajira atiriri. Thiini wa nyumba yake nene kwina indo nyingi imwe cia wira uria uhagutiika na ingi cia wira uria utangitiika niĩ ndiha ngirikia urikena example nene njega muno ndimuria atiri hau ikarete ni hatheru muno wetiguo hapo umekaa pamesafishwa vizuri sana ni hatheru hahuthiria duster ara tuli agicagi tuhuthagira mirengeti iria yakura ni utunagia na gatagatu kana maita mana uthambagia nayo twasimu ni arahuthiritwo guku kuthambia kanitha muthenya wa ira kana riria agithambirio ta imagine mutumia uria urathambiria kana muthuri urathambiria ahuthirite dust eyo kuthambia wega uguo kanitha acoke amiare haha ota table-ini tapa ikieherio ciarede aire haha kanitha yuke yone kemkira kirathambiria kanitha nikio ki haha chairperson ungimwika atia mundu RCC ngitano ya naihenya minute egwe ya kumufuta betiguo kanitha tondu arutire gitamba kiagirire na kiamwe na kihoere aigirira kemkira kirathabagia kanitha gwika atia no ta imagine kindu kiu kingiaga guthambia kanitha kungirathiria atia Mwathani agocwo kirarutire wira wa gutiika wira mutiiku muno no kio kene gitingitiika tamakano ndimwira wega biu without fear or doubt dust igitwo handu na rungu muno na ikigo bucket-ini na giko no irarutire wira wa gutiika no yo nyene ti ndiku gwitu gicagi tuhataga nyumba kihato tuigaga thutha wa murango ageni matikone
no kirutĩte wĩra wa gũtĩĩka. Wĩyũrie mbere ya Ngai atĩrĩrĩ, ino korwo ũrutaga wĩra mwega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no we mwene ndũngĩtĩĩka. You are very good gentleman and gentle lady, no ndũngĩtĩĩka we mwene. Wĩra waku nĩ perfect, ũtongoragia service wega, ũhunjagia wega mũno, no we mwene ndũngĩtĩĩka. Mwathani agocwo. Nĩ wega twĩyũrie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ithuĩ no mũhaka tũkorwo tũrĩ a gũtĩĩka na tũrutaga wĩra wa Ngai ũrĩa ũngĩtĩĩka, tondũ Ngai nĩ atũigĩte. He has set us apart as a vessel of honor. Praise be to God. Ngai tũrathime na atwĩke wega, na tũgĩthuthuria thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ Ngai nĩguo twĩta twĩtĩte, augĩte thĩinĩ wa nyũmba yake agatũthuthuria, na no ende ithuĩ twĩ set apart. Toguo Danieli aigire, niĩ ndigwĩta irio cia mũthamaki, na toguo tuonio nĩ thĩinĩ wa Timotheo atĩ thĩinĩ wa nyũmba nene yothe kwĩna indo nyingĩ cia gũtĩĩa rĩngĩ citangĩtĩĩka, no indo cia gũtĩĩka cikaraga ũũ. Nĩ ciaragia maũndũ marĩa moru, citikaraga ũguo cikaragia maũndũ matagĩrĩire, cikaraga ngetha ciĩmenyithanie na Mwathani. Mwathani agocwo. Rero tũrathima rũcinĩ rũrũ rwega tũgĩciria ũhoro ũcio atĩ tũikare ta andũ mangĩtĩĩka. Praise be to God. Mwathani agocwo. Nũĩ haha ngenda kũheana mũtũũrĩre kwĩ Mwathani. Arega niĩ kuma ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ kĩndũ gĩa gũtĩĩka. Bible yatwĩra atĩrĩrĩ, no ũcio nake ũngĩmenya ndahũthagĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mwega wa gũtarĩ wa gũtĩĩka, angĩtheria no ahũthĩrwo nĩ mwene nyũmba ta kĩndũ kĩega gĩa gũtĩĩka. Nani yako katika hili nyumba siku ya leo nasema ya kwamba mimi nataka kuwekwa wakfu, kuneana moyo wakwa kwĩ Ngai, tuweke kĩndũ kĩngĩtĩĩka. Oiga niĩ Ngai nĩ ndona ndĩrarĩ kũraihu mũno, no nĩ ngwenda atherie rĩu andue ta kĩndũ gĩa gũtĩĩka. Uko hapa mara hapa, Ngai nĩ aretana, nĩenda gũgũtheria nĩgetha mehia maku ariganĩrwo nĩmo, agũtue ta kĩndũ kĩngĩtĩĩka. Ngĩrĩkia biũ mũndũ ũcio gũthaka biti kau gathiage na mbere. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũthuri warĩ jaji mũnene mũno bũrũri ũmwe, akĩhĩtũka handũ ena ngari yake nene, agĩkora mũndũ wĩ iria-inĩ aremetwo nĩ gũtubĩra, nake na mũthuri ũyũ nĩ gũkua arakua tondũ nĩ gũtubĩra. Akiuma akĩiga ngari yake kando, akĩingĩra maĩ-inĩ, agĩthiĩ akĩhonokia mũndũrũme ũrĩa, akĩmũiga kando, agĩtũma acokwo nĩ muoyo wa gwaku. Agĩcoka akĩmwĩra wĩthiĩre, na mũthuri akĩhaica ngari yake agĩthiĩ. Nake mũndũrũme ũrĩa wahonokio agĩthiĩ na maũndũ make marĩa ekaga ma ndũire ma itũũra rĩu. No kumbe mũthuri arĩ mũici na arĩ mũndũ mwaganu, nĩ akĩire mũthenya ũmwe agĩtwarwo igoti-inĩ, na rĩrĩa arĩ igoti-inĩ atuĩrwo cira, akiuga atĩrĩrĩ, itanathiĩ korokoro nĩ ngwenda kuuga ũndũ ũmwe, your honor. Kĩrwo uga, kiuga atĩrĩrĩ, jaji, wewe mũthuri ũrĩa ndonire mũthenya ũrĩa ndarĩ iria-inĩ kana maĩ-inĩ ngĩkua, nĩ waingĩrire ũkĩhonokia, ona rĩu honokia kĩho-inĩ gĩkĩ wanduĩra. Kĩmani ndĩrakũririkana wega, no rĩrĩ mũthenya ũcio ndarĩ mũhonokania, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũtuanĩri cira. No taguo Ngai mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Kristo, nĩ mũiguanĩri tha na kwĩna tha ciake nyingĩ, oke atũtherie tutuĩke kĩndũ kĩngĩtĩĩka, sababu kuna siku inafika atakuwa hakimu mkuu, karogama thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa cira, mũtuanĩri cira. Nĩ wega kuoya opportunity ĩno aratwĩta, aiyĩirwo nĩ ehumbĩte nguo ya tha. Rĩrĩa akehumba gĩthii gĩa gũtuanĩra cira, tũtikahota kũrũgamia cira witũ rĩngĩ, tũrakorwo gũtuĩte. Wĩ haha kwenda kũheana mũtũũrĩre waku kwĩ Mwathani. Haya basi, wacha na tuombe. Tukwenda Mwathani gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho ta Ngai witũ. Thengi wa tondũ Mwathani wakwaria na maroho maitũ. Watwĩra Mwathani tũikarwo Mwathani twĩ kĩndũ gĩa gũtĩĩka, gĩa kũhũthĩra Mwathani nĩ wĩra ũrĩa mwagĩrĩru Mwathani mũnene. No tũkĩrĩ Mwathani na njĩra nyingĩ, tũmenya Mwathani purpose itũ,
tuge na stand ge na value ngetha mwathani tukenie mwathani tugukenagie atu ikene mwathani ni utwitite tuta kristiano na no tutete mwathani thogora munene muno ngetha mwathani tukorwo twiho muthenya wa umuthi Duharitu mwathani na mathina maitu mwathani ati mwathani turotiika na tuhuthura mwathani wira wa gutiika ona tukenagie our master who is you our father at heaven kama tukukeni mwathani tondu mwathani maira maratu aruta maira mwathani magutuma aingi makumenye magucire mwathani ni wega waku ra mwathani tuyithini wa nyibero fa muthiku muthenya wa umuthi ra mwathani turathime no twike wega tukigira mwathani wiki na mwathani tukuingira ta mwathani tutoko no tugie mbere tugia thutha mwathani mwena na mwena na utuhotania mwathani thini wa bara citu amani tutakuwi pa mwathani uthina bena kwimenyithia thini wa miturire itu tukimenya fa muthingu no gie na handu thini wa ngoro citu kana wetu kimenya tu ni wika uguo ngai-ini waku na mujo Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho ngai amurathime na mwende. Let us appreciate Elder Kihara tena. The question is, have we been set apart? Have we met the characteristics of God setting us apart for his purpose? I think that's a good homework. Omundu athie curanie eyurie kana have I been set apart for God's purpose? Mahinda maya ni hindi ya mihothi na gicunji ga 10 na tugutongorio ni Elder Kamau. Amen. Mwathani arogoco. Amina. Tutikihoria muhunjia witu ruhirungire wega. Asanti. Ngai akurathime ni undu wa kuhuthirwo ni Ngai rucini rwa umuthi kana miaraho eno na njira iyo. Riu ni mundu akiyuria kiuria. Kana we ni munogu kana ni thumburi kana ni muruti wa wira wina kio. Mwathani arogoco. Amen. Ni ihinda ria icunji kia 10 na mihothi na nĩ ngũria arĩa mena icunjĩ cia 10 ũrĩa twĩkaga tũke haha mbere nĩgetha tũcirehere Ngai. Nĩ twerwo atĩ tũmenye standard na njĩra ĩmwe nĩ integrity. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaga kũruta icunjĩ cia 10 nĩ kũiya tũraiya Ngai. Nĩkorwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraka 3:8 kinya 10 atĩ nĩ kũiya tũraiya Ngai. Uguo rekei turutage icunjĩ cia 10 nigetha tukacirehera Ngai tone ciake. Aya ngeturugame na iguru nigetha tuhoe. Amen. Ntwagutia Ngai the witũ wa matu-inĩ tondu we Ngai mwihokeku gukinyithia muthenya wa umuthi twi thayo twi na ũgima wa mwĩrĩ twi muoyo nturagucokeria ngatho tondu ni tha ciaku. Ni wega Ngai ni undu wa gututua andu ehokeku na andu megugwathikira. O ta uguo aya moka haha mbere ya kigongona giaku meka metikira kwihokeka ona gwathikira kiugo giaku kira gutwiraga ati turehe icunjĩ cia 10 nyumba-inĩ yaku. Ngai the witũ twaguthaitha na twakuhoya ukiamukire nawe tondu wi mwihokeku Ngai umeke uria ugite thiini wa maandiko maku ati ni ukumarathima ati gicunjĩ kiu giatigara ni ugugikiambararia na ukigitire. Riu kirathime wira wa moko mao Ngai the witũ aria marutaga mabiacara mwathani ro marathima. Aria Ngai witũ marutaga wira wa migunda mangirogetha na gikeno. Aria Ngai the witũ mandikitwo twahoya favor yaku na nigetha na mishara ria mamukira Ngai wa matu-inĩ ukamirathima na igakũra na igatherema thiini wa rĩtwa ria Jesu. Riu Ngai wa matu-inĩ gicunjĩ kiu kiarutwo gioka wira-inĩ waku twakuhoya ngiro tuteithia tukirutithie wira wa gukugocithia o ta uria we wendete na nigetha ngumo yaku ihunje muno makiria na nigetha aria makumenyete matakumenyete makumenye na nigetha uthamaki waku ukure. Ngai wa matu-inĩ twagikuhoya tugithii na mbere
uthi na mbere na gututeithia tuikare kuringana na wendi waku na kuringana na kiugo giaku uguo watuthomithia na waturirikania rucini ruo muthe ni haritu ria witikio thiini wa ritwa riaku na murugo Jesu Kristo twaheana twacokia ngatho amen. Tugikira haria ithanduku-ini niguria deacons Moi Kafu na nigetha turute mihothi deacons na praise team tuhe wimbo. Ningukoinera rwimbo fafa abao kinjilwe rumite muthitho wa ngoro ĩngĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera kĩhe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa wathithanirie mwana waku wendete mũno andũrũmera igongona nĩhonoke ngĩkwĩra mehia makwa nĩguo namenya maro igũrũ ũcio wa igũrũ. Twagucokeria ngatho Ngai ithe witũ ona nĩ ũndũ twĩkĩte wega kiu gĩothe gĩathira kuma rĩrĩa twĩrĩga ha mũthenya wa Sunday na tũkĩhoya irathimo ciaku Mwathani nĩ tũkuonete na njĩra nene wĩra ũrĩa tũrutĩte Mwathani nĩ tuonete umithio tũkona irio cia kũrĩa tũkona cia kũgũra nguo cia kwĩhumba ona cia kũhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe matwĩgiĩ tuhotete gwĩka na kĩrĩa tũhete. Rĩu nĩ tuoka mbere yaku Ngai twĩna gĩcunjĩ kĩnini kĩa icio tũhete Mwathani ĩta njĩra ya ngatho kũrĩ we Ngai. Mĩhothi ĩno itũ twaruta twagũthaitha ũmĩamũkĩre tũkĩhoya Ngai waku Ngai witũ irathimo ciaku cithi na mbere na gũtuma thutha na gũtũrũmĩrĩra ona tũgĩcoka kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩerũ. Twahoya rathime mawĩra maitũ marĩa tũrutaga kũrĩa guothe twethaga ũboco witũ Ngai tũngĩrona umithio. Ngai witũ kũrĩ matanaruta tondũ hihi onao matiuma kĩndũ mangĩaruta onao twagũthaitha ũmakinyĩrie ũtugi waku na wega waku na nĩgetha Ngai hĩndĩ ĩngĩ magakũrutĩra mena gĩkeno na mena ngatho nĩ ũndũ wa irathimo ciaku. Onacio ici Ngai twakũhoya cirathime cikĩthi wĩra-inĩ waku na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ cirute wĩra gũkũgocithia. Tũgĩcoka kũinũka twahoya tũhe kiumia kĩega ũtũtongorie na ũtũmenyerere na mũthenya wa Sunday tũkĩgomana haha Ngai ona kũrĩa gũkũgomanwo nĩ andũ aku ngwatanĩro-inĩ mĩcemanio-inĩ Ngai wa matu-inĩ ũkorwo tũmenyeire no tũgitĩire na no twĩririkana gũkwĩra nĩ wega. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũgwo Jesu Kristo twaheana twacokia ngatho. Na rĩu wega na Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. We have come to the end of our service today.
Thank you, Elder Kamau, for leading us. Thank you, deacons, for the good work. We appreciate all of you for attending the service and for giving yourselves in for learning about being set apart. Me who was leading the service, my name is Jane Gathoni from Bogumoine East, and I'm grateful for God for giving me this chance. Maida maya tugocoka first straight na tukuhe praise and worship. Matu herwe bolwa gushoka. Usimame tafadhali. Kuigananie na kimwathani